Nerugano roisagi geresira ihanereirie na kilomita makiria maikumi no ikanyitithanio ni rugano rumwe. Rugano ruhahurite bururi mugima ruoria icagi igire ihithitu irimaini cia Tharakanithi kungiumira mundu wina ucamba wa kuraga cibu Japheth Majau uria uratigaritie miaka itatu athii ritaya na atongorie mubango wa kuraga OCS. Igoti-ini ria Chuka andu atano nio makinyitio mbaoini angiri magiikio ngono mungururi-ini wa mbutu nditu ya maabitha GSU na ruhonge rwa wathani uria utumite andu mathame icagi-ini ici maabitha borithi makiheo ugitiri onjoria aria marathamia utonga wao kurira gicanjama kiria githingithitie itura riri korwo ni riria ringi taoni ino ya Kanungu ngireharĩria kũnyita ũgeni wikendi no tondũ ĩtuĩkĩte gĩcunjĩ kĩa rũgano rwa ngero ĩhutĩtie ngoro ya rũhonge rwa maobitha borithi tuona mũndũ wa mũico akiuma na rĩu ĩtigĩtwo ĩhana ũũ matuĩ ũragwo gũikara rĩu mamea gũtuĩka rĩmamenye nĩ ũciĩci nĩ maramakire tondũ ũcio nĩ mũndũ mũnene thirikari ni andu anini maretikira kuheana rugano rwa maundu maria meigite icagi cirungu rwa drumeni ya thirikari ona gutuika na mihehu maratwira ati mundu uria uratongoririe njuragano ici ni David Ikafa na ni mwendia wa mbucĩri ĩno iria imwe na wa Ugwiri kaunti-inĩ ya Embu na arĩ na mbũrire kwĩrwo ciarĩ cia kũiywo iria cibũaka mahĩndĩ ararĩkĩtie kũhithũkia nakehĩta atĩ ndegũcicokeria mwene atatarĩirie kũrĩa ciumĩte nĩho Ikafa arethire andũ karũndo maroha thabarĩ nginyagia gwa cibũ maramũtemanga maracina mwĩrĩ wake mbere ya macokete Ugwiri kũratuĩka atĩ thutha wa OCS gũkunyĩrwo ũhoro wa kũragwo gwa cibũ aroire maobitha erĩ na mũriũ wa cibũ na matehumbĩte yunibomu ya borithi maroha thabarĩ nginya taũni-inĩ ya Kanungo kũrĩa Ikafa aroire banga akiuga mbu ya gũtharĩkĩrwo nĩ aici mbu ĩno ĩrongereirwo mũrũri-inĩ andũ arĩa andĩkĩte wĩra na hau nĩho gĩcagi kĩgima kĩratharĩkĩire OCS na abitha ũmwe na mwĩkũĩrwo akĩgeria kũũra OCS o agĩtharĩkagĩrwo araruta mũcinga wake na aramũratha mũtwe ũndũ ũrĩa ũratũmire andũ metĩkie atĩ nĩ ma OCS ararĩ mũici tondũ ndĩronire andũ makiuma anywhere makĩmbizana makĩng'aragia makĩng'aragia makĩũraga makĩng'aragia kĩrĩma ũrĩa kaĩ mwathikũ kaĩ nĩ gũkua haya ariambeci gũcomeka nĩwaizi mũndũ ũmwe akometuo harĩa ũcio ũngĩ akometuo haha sasa venya meraricwo hapa ũyũ arĩaha ararĩ mũkuo no ũrĩa atarĩ mũkuo biũ nĩarekaga kaũndũ o kanini makĩregana na rũgano rũrĩa rũkoretwo rũkĩnyagio atĩ mbũri iratharĩkĩire mũgũnda wene maroiga atĩ ũhotekeku wa kũrĩithĩria mbũri taũni ĩ ũraihu wa kilomita makĩria ma ikũmi wĩ thĩ mũno amwe a aruti a wĩra arĩa mararĩ mbucĩri-inĩ hĩndĩ ya ngerũ ĩno nĩ metĩkĩrĩte kwandĩkithia ndũmĩrĩri ta aira ciira-inĩ ũyũ kwĩna kuna mungi na linasikia alikuwa amejivungia kwa nyumba askari moja huyo askari moja aliponyoka alijivungia kwa nyumba sasa Land Rover nini ilikuja mpaka hapo kwa hiyo nyumba ndiye akaweza kutoka akitoka akaambia raia mimi ni askar na akaingia kwa gari warora harĩa abitha ũyũ wa borithi arakuĩrĩire na matharaita marĩa marahũthĩrirwo kũmũraga hatarĩ nganja kĩronekana tarĩ gĩkuũ kĩrarĩ na ruo rwa mwanya no nĩ gĩkuũ kĩrarumũra ndereti ya ũgitĩri wa maabitha borithi na thirikari rĩrĩa matũmwo gũtungata kũraya na mũciĩ ngĩribotera Inoro TV ndĩ gĩcagi-inĩ kĩa Ugwiri Runyenjes kaũntĩ-inĩ ya Embu njĩtagwo Waweru Wanyambura.